muno ndaigua kuria Nyeri maraikorokia kagumu na ikorofia na kanuthu kamwe kangethia nyuaga gacuru ona raiga arenda gacuru ihoro wa kanuthu ndawendete ona ndoe kanyuaga gake no nikikira tuma jeshi yakwa enywe kanuthu riu ri wabere ugethiri governor ningumugeithia ona nero kahane ukugeithia mwire ni turaigua ni wendo imwe gukerura ya unduire riu kuri ngia jeshi rakerura tunuthu no ucio ni thumu no wega mami nikikira jeshi kari uko boyo hana atia kariki giki macani mamwikite kana urimi ucio wa macani umwikite nyumwe jeshi nginya mukaigua ati no mwanjiri gwika maundu ta macio uthigwa the science reke tuge wega ndakwira undu umwe wa mbere ri jeshi kwina kindu itagwo hopelessness kwaga mwihoko tondu kuroneka ta nothing is working no anyita na utoke kuria ri ndunginyita ura kurathie ageni itu Nairobi ri ndiramerire mokago kuria kwina magongona magacoka tungiuko hari ukombo ri kuri mundu auga hau ati macani ni modern way slavery macani ni ukombo o ta maundu maria mangi na ndirenda ku strict na macani ni ukombo niki nigetha tweherie twike kihoto mwanya na fitina mwanya na nigetha mundu urauga ati maundu mane political ma macani anjire kuthii macani atumia ni magukwira hau mena ndawa cia arthritis ni mirimo ya heho uthiaga atia macani ri uthiaga kiroko thaa ici atumia me mugunda na ni kuraura na marokaga thinacara ndiuka ni uyu guo ukakua kinyamu gitagwo kigara kwanyu ni murigara gwitu ni gwa kahwa no ni kigara ni kinyamu kire wakiona kwire mundu tu agikago yes macani ukatua ukikuite na mugongo ugatua macani muthenya mugima mathiwa kindu mathaa matandatu tumahete wega kigara kikire mugongo kigara ki mugongo ugatua macani kuma thinacara-ini nginya kindu hau thaa kenda-ini mathaa macio ni ukundarira wega wa mathaa kenda ri ndara maguthi kuria ranji riu ri ni kune marehagirwo rimwe waiguirwo thai ugakireherwo gacai mugunda matiumagira ndungiumira tondu umira ri wa mbere ni uhehire ungiumira riu gucoka ringi no thina hendago umenyere na kuheha kuu koguo ri makirehagirwo gacuru mundu wake maiguira tha no aingi ni momagiriria nginya thaa kenda makauga tumira ri mbere ya tutwaite macani ni tugukiruma kindu macani makuraga kunjoroge makuraga kundu gwitagwo hill areas kundu kwina irima ni kuria highlands ni ku macani makuraga tagwitu haria kariki macani tugwitu twambataga kirima kinene muno so atiri macani ukoroke no kugaragara ukinye ruwe no kwigaragaria ungikona murigo ungigaragara ithu tutinda tukiriha nduthi no kugaragaria ugaikuruka ukianda mutumia uyu atua macani ri agacoka akambati irima icio me mugongo ambati irima icio agatwara handu hetagwo Kariki T-Bine Center ikoragwo rugongo wa kirima athi haria ri ndaukoretereirwo ni KTDA kana ni agori ya macani ni make ageterera tariu ira ndirahuragirwo thimu ni atumia last week maroiro macani thaa thita cio tuku thaa thita na ni ngwenda njirwo andu mekuru magukwira maroiro thaa thita na kuri maroiro nginya thaa kenda so atua macani mathaa matandatu mathaa manana acoka ambatie irima atwara nginya kuria center ndanetererwo eterera rori yoka utuku no amenye mutumia ucio ndungi ekite muci ucio rori yoka utuku athimirwo macani muguthimirwo gutikire maundu maingi kana ni okaga oka karora macani mathimari magekirwo bagi-ini icio oiria tuonaga macani magirwo guthimagwo na njira modern tondu kilo ni ciuraga muno ndu Wanjiku ndamenyaga tondu no kalani makirikaga uguo kaigua ungihota kuiya murimi o 0.5 ya kilo mundu ucio ni atonga aria makarani koguo ri athimirwo macani thaa 4 thaa 5 cio tuku tariu hindi maragithimagirwo no tingo ciothe makioyaga utuku tariu hindi makiri maingi athimirwo ri akahaimbia macani rori ndiraugire kuria atumia mahaimbaga rori iguru na indo ni ciao no kwa macani maticiuranagirio urie mundu uri ma macani mundu eragwo ina kuria huko ni uthio wecuririe mutumia muguru wa miaka 50 uthime macani ni ndimatwete muno haria Kariki wiragwo uma na tukunia mugwanja tacuria urocuria tutanda tutigie kamwe ndungineo kamumenyereri karia curia gaka mutumia uyu akaimba iguru agacuria acuria ri kuma hau bekirwo riathie riu we coka mucii eterera mathii kuria kundu gwitagwo KTDA gwitu twina chinga mathii ku maiko gindu gitagwo processing ma processwo makagirwo ku ni rori magatwarwo kundu gwitagwo Mombatha magathii go warehouse magacoka tukaigwa riu ni market irethwa auction magatwarwo nginya murimo riu we murimi weterere macani uratuirio last year ukarihwo October kuma ringi July ukarihwo mwaka uyu ungi na onyite undu umwe no igwa we kuma watwara ri wagira kindu giki bae wa manengera riu we ucoke mucio kama twire ringi umarehere weterere maundu meri mathi ma decide market makwire riu macani ni turendirie ta riu nikio raigwa ni ndirakinyira handu ndirona uhoro njarie tondu ni uhoro ura affect andu nikio ronire clip iyo irathire muno kuri andu hakuhi milioni ino bara ti yakwa ni bara irathire ni ndina kwira wega no anyita ni ndimwithaga nethaga ri ni mahuhaga mbura ya wenji no kuri ni ndahuha mbura iyo ri
nake mwene nyaga aramitwara ni ndi nyiki na mundu umwe wanjoire video ino ndingiahotire na dia sponsor ni ndi political ti muteti ho supportete na uria supportete auge na gutikite ndirenda ona ndingenda gutongoria andu ahotu ni ndenda mai magie mbeca muhuko koguo ri atwara macani kuria eterere aria ma director moke na bei chairman wa KTDA na ndirona ile inoro-ini aranire iria arauga atiriri mwaka uyu andu meterere ona website ni ya KTDA bona thini guthie thi yaumire kuma ciringi 53 iroka ciringi 41 iragwa na ciringi 10 ndari horo wa githei gitu chinga iroka ciringi 41 riu tha ici kuratwikire ni guthie thi ringi unjire ni ate Njoroge tondu murakiuga tugikire ri gindu giothe muturire-ini uyu ni githire iguru otiga kiria murimi araingira noigwa chairman uri uga bona thini guthie thi mwaka uyu ukire consecutively ikoretwe githie thi trade ikoretwe githie thi acoka arauga atiriri ni makombete mbeca ndione bilioni cigana cia kugura fertilizer na arauga fertilizer ri macani ni wekere go fertilizer nikio ndirakwirwo na migunda ri ni akegire nginya fertilizer ni twathrogire migunda itu nikio raigua inata kuria Nyeri utikundu kungikurwa itu cukari thiini wa Kenya kana thiini wa world ungika research yaku gatura kamwe ina tore yari Nyeri district thiini wa Nyeri tareke tuke the real issues mau ni mathina taru ngiurio mundu oke akwariria kuria atiri ni atia mungikirwo taru we maku niki ngikwo getha macani maku cokie thoko nigetha macokia andu akumakonya wa mbere ri ni ndauga wa mbere ni ndingirwo to ni ngonyete na ndingenda to ndirenda ku diversify mundu ungihota gwiciria wega na amenye macani mati utiri mumero umwe ungukihe magetha miaka 40 no thio na mbere tiri ni unogaga ona mumero ule ni ukunoga so ungiciria wega ni ukumenya macani ndirona future njega however kwina hope angikorwo no twike kindu kimwe twike maundu meri macani marketing ya macani icenjie ati murimi ndagetagirire mbeca kwi mwaka mugima ndake mbeca ciuke tondu gutire mbeca gutironeka kindu tondu ajira mugunda waku ina macani nduri kindu kingi ungihanda andu ngihanda gitunguru kana hande nyanya uribatara mbeca kuria ki mwana ni akurarira wina ki mwana ni akurarira wina macani hau utwarite kuria wa mbere macani ndungikaranga ni ukiria koguo ri ndakwira marketing macani ndungiria ndirarigo niki uratheka Njoroge macani ndungiria tindigwite wega wa mbere ni atiriri watwara macani kuria ri riu ndakwira weterere so marketing ya macani icenjie ati okorwo ni ciga gwitu makiuma hau wa mbere ri Njoroge ungithie haria ciga uge ni wenderio macani ma bagiti wenderio ciringi 400 grams wenderio ciringi 400 grams neguo koguo ri no mwaka mugima haria uraigwa bona thiruka kindu 40 kana ki so guo haria murango-ini gate ni mari goro gukira mathiete Mombatha number 2 ucoke gwike kindu giki management issues ni ndirariria mundu wina kaithi ndiraritonga ici cina migunda minene cia mirao acio ni meiganitie actually acio no mahote gwika atiriri macani maro ri ni side hustle ni mari mawira mangi na biashara ingi no moya gatenda ndiraria murimi utaroko na tenda muyuthitani utakaheo nginya tenda kuria gwitu mujeci uraimira haria gwetha science mujeci uraimira haria kari kigwe kuhugia science wanyita koguo matikoragwo ndungi control management ya macani ki macani uria wina kiro nyingi ndirakwirire niguo share ciaku kiro convertagwo to shares murimi umwe wina macani ta governor wa Ngogoyo ari na macani maingi tondu makota kurima ma acres or hectares of land murimi ucio umwe ni arugamagirira theni ta makiria inya theni ta murimi tani ndina kaithi theni temwe ikona arimi hakuigana theni ta ithathatu kana inya ni irugamagirwo ni murimi umwe tu na macani maingi koguo ri andu mundu umwe arugamirira interest cia andu yothe koguo itonga ituraga cicokanagio ho gitonga kimwe kingi guthura keheria andu 600 aya matwarwo ku na mena macani koguo ngauga macani ni reke tukorwo aiko tutingikona control ya kindu giki gitu ri reke tugikiherie kana tucokerio control ya indo ici citu tutikana magikombore mugunda ni niguo ndiramera tondu mugunda uyu turage tuteithia ri uteithagio o KTDA na mugutwiri macani thengio muno mundu gwitwo Mugweru ni tukuhe andu a KTDA kanya mari ukanigetha nao macokie maundu mau atwira na maundu mau atwira ni mutukamoria no nje jambe gwitoka mwaka gethe ndona maundu maingi muno andu maraiga ni maretikania nawe ati uguo niguo kuri nio hali halisi ati kama ujeshi kuria tigenu tigenu ona uria Mugweru aria ri akiaria ni urona ruo ru ndona ni arugamirira makaya ma yuthi ma jeshi andu aria materekenu na ni watheria kiuria ngondete gukuria tondu kwina andu marauga ni kuthirwo urahuthirwo giciasa kuhura urimi wa macani no ni ndaigua watheria wega uri urahuthira ndahuthirwo ni andu ndahuthirwo ni Ngai ukinya ndumiriri na ngacoka ngahuthirwo ni ta Wanjiku mamire atumia ni akenu kuma ndaria maukite nginya nanda makanjire Mugweru uguo urauga ni matwina nginya arthritis so ucio ni andu aria marahuthira na ni ngagitikira kuhuthirwo oga macani ndungikarangira mwana ari macani ndungiria kundu kwa macani ni kingi kura kingiteithia andu na njira nguhĩ riu ri hau no uga wega na niho ngugite riu kwina mucemanio munene muno
Karatina njugo guongeretiria Karatina andu othe arimi uke na tiri kuria Railways Club ubangitwo ni andu mareta Jupiter na Market Kenya something woria andu othe maretwo moke tondu maraturirie mwakonya macani mukuhanda ki macani twakonya ni tura diversify no wike no urime irio cia mieri 3 tukina food ino mareta food supply no urime thara uthara niki thara tondu ukuhe ng'ombe yaku gutire mburu ukegoka kame ithie na iria itakunete besha ndukugo ithu twenda kweria middleman so bwana governor andu turamera undu umwe na ni wega njuge mundu wothe urerorera tucemanie Karatina mwei 28 moke turatuka kwina madagitari moke nginya na tiri ona inyuka governor na yoka uke na tiri uthimwo nigetha turore nginya pH scale tondu tiri kuria ni wabuthi andu makirora cancer tiri niguo arwarite tene koguo uthimwo na uke turorwo na tugacemania kuu na mugweru uyu mugambo wa murimi uria mwethaga ni uyu na ni ndiraketetera murimi na ni ndirahuthirwo no murimi na ngai thengiũ mũno asante sana ucio tuma nake etagwo MC Mugweru na ni urire video yake yathire viral akikonya macani make na nĩ waigua ũrĩa ndona kada etagwo Sir George Ajira kuma Juja. We love that guy, he's so articulate na nĩmo maũndũ marĩa tũroiga ti ũhoro wa kũrehaga atongoria tũkariganĩrwo nĩ Wanjikũ na ndaigua jeshi ya kũrĩa mwena wa Othaya Cinga ati mundu imagira town ukahogia area gwitagwo kuhogia nigetha wethega science ya gutuma one gya kuria na kuria ni Kagumu na ikorofia na kanuthu no hote twaregana naho tucemanie muthenya wa rũciũ Ngai enda kama